Willy Kenyua uria uri na ukuru wa miaka 98 na Joyce Nyambura wa ukuru wa miaka 88 nimekire uhiki wao ona thengia ya guikarania ta muthuri na mutumia kwa ihinda ria miaka 60. Makiaraniria na Inooro TV eria makuhiirwo ni gikeno magikungwira muthenya wao wa uhiki. Mutigana na uhoro wa gutangatanga tondu ithuĩ ũrĩa twaikaraga rĩ noguo tũikete mũgĩtua na mama no mũmenyere maica manyu tondu rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno tondu mũrona mũhiki ũyũ nĩ mwega ũrĩa mũndũ mũgakĩmũmenya nĩ ũrĩkũ. Mũriũ wao Joseph Kenyua nĩ akenetio nĩ mambura ma ũmũthĩ ona thengia ya gũkorwo magĩtabanio aciari ake marĩa akũrũ. Ithuĩ ta ciana ciake nĩ tũgeretie kũmateithia kinya magakinya mĩaka ĩyo menayo na nĩ tũiguanĩte kĩmuciĩ koguo tũtinona hena thĩna ona ũmwe thĩinĩ wa ũhiki-inĩ wao. Na kwa gũkũ kaunti ya Nairobi kanitha-inĩ wa St Paul's ACK, Alex Mugai na Rahab Jerry arĩa marĩ na mũrimũ wa autism nĩ mahikanirie kĩonereria kĩa atĩ wendo ndũrĩ mĩhaka. Na hihi mũrimũ wa autism nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Autism nĩ mũrimũ mũno ũtũmaga andũ maremwo gũ-communicate na mũndũ aciaragwo naguo na cause yake ndĩrĩ yamenyeka no nĩ gũkoragwo na speculations hihi nĩ genes ũkerwo rĩngĩ ona nĩ ndawa cia immunization but gũtirĩ a specific thing ĩngĩrwo nĩ ĩkosaga mũrimũ ũyũ wa autism. O ta mũtugo rwĩmbo rwa thĩo kĩonereria kĩa gĩkeno kĩrĩa gĩkũihũirwo nĩ arĩa magwĩkinyĩtie ũhiki-inĩ ũcio. Thutha wa kahinda mũhiki aingĩrio kanitha anyitĩtwo moko nĩ aciari ake. Nake mũhunjia amahoera na amanyitithania na matuĩka mũthuri na mũtumia meharĩirie kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ marĩ hamwe no rita rĩrĩ marĩ hamwe mũthuri na mũtumia wake. Akionia mũtumia wake atĩ nĩ amwendete, Alex ainĩra Rahab rwĩmbo rwa wendo ona gũtuĩka ndanarũina ta ũrĩa rũtariĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũrimũ wa autism. Erĩ aya nĩ makenanĩire nĩ kũhikania na macokia ngatho kũrĩ andũ a nyũmba hamwe na arata arĩa matirithanĩtie nao ikinya kwa ikinya nginya harĩa marĩ kahinda-inĩ gaka. Maidia wangu umwĩra I love you. Tucemania na Karimu ngo ndaruta wĩra kwa neighbor kuugwa cũcũ wao. Nacio ciana itinahitha ikeno ciao amu onacio nĩ ciũĩ ũhiki wĩ mũrĩo. Ona thengia ya Alex na Rahab gũkorwo na mũrimũ wa autism ndũnagirĩrĩria o kũhikania mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo andũ a nyũmba hamwe na arata mekinyĩtio gũkũ gũkũngũĩra ũhiki wao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.